Kũringana na bamĩrĩ ya mũtigairĩ Douglas Mundia ũrĩa wakuire kiumia gĩthiru thutha wa ndwari ya ihinda iraya, wendi wake warĩ ndagaikario mocarĩ thutha wa gĩkuũ gĩake. Twamũhurũkirie Jumatatũ, mũthenya wa Jumatatũ, na ndakwĩra ona tiga kwarĩ weekend tũngĩamũhurũkĩtie mbere tondũ augĩte we ndakanaigwo. Tũranyitana? Augĩte ndakanaigwo at all at all. Nĩmanyũrũrĩtie ndeto iria ikoretwo igĩtambio atĩ Mundia athikirwo na ihenya kumana na ngucanio ya ũtonga wake, makiuga ciana ciake ciothe cia atumia ake ana gũtirĩ watigirwo nja mĩbango-inĩ ya mathiko. Gũtirĩ ngucanio ciĩho kĩmũciĩ ona hanini, ona inyuĩ gũtirĩ ũndũ mũiguĩte. Rekei ndĩmwĩre ĩyo nĩ mĩario ĩngĩkorwo ĩkĩario hau, andũ arĩa othe ũrona haha nĩ mĩciĩ ĩna, na mĩciĩ ĩyo ĩna nĩyo ĩrũgamĩrĩire mũciĩ ũyũ, na mũciĩ ũyũ mĩciĩ ĩyo ĩna ĩnyitanĩte kũnyitana. Gĩkeno gĩakwa ta chairman nĩ atĩ family nĩ united ĩ hamwe decision iria ciothe tũra take na actions iria ciothe itekete place. Kamĩtĩ ĩrĩa yarũgamĩrĩire mĩbango ya mathiko maya ma mũtongoria ũyũ wa tene wa taũni ya Thĩka nĩ ĩrarĩirie igongona rĩa kĩririkano gĩake rĩrĩa rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Thĩka. Twĩharĩirie ũtongoria wa county, ũtongoria wa bũrũri manyitanĩre na ithuĩ mũthenya wa mweri 28 kũrĩa stadium tũgakorwo kuma thaa inya nginya gũtuke tũkiumagaria ndungata ĩno na tũkĩririka maũndũ mega ekĩte. Tũramuoya ta mũtongoria, actually the city father or the founder of this city. Kwoguo nĩkĩo kĩratũma twende kũmũhe send off ĩrĩa yagĩrĩire. Ona tũtekwĩhũrĩra ndebe councillors arĩa makoragwo kuo. Mundia arũgamĩrĩire taũni ya Thika kwa ihinda rĩkĩrĩte mĩaka 20 kuuma athuurwo mwaka-inĩ wa 1968 na imwe cia tabarĩra iria arĩririkanagwo nacio nĩ hamwe na kĩharo gĩa Thika, mwako wa horo ya taũni ĩno, ũhandi wa mĩtĩ, waki wa makanitha gatagatĩ ka ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.